Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Thaita Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aikari megwĩkinyĩtie metereire kũmenya ũrĩa thirikari ya kaunti ĩgũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria kũnina thĩna wa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũndũ akauga gavana ndekaga atĩa? Gwĩkinyia kwa gavana wa igũrũ hamwe na MCA Sabunge ya kaunti ya Kirinyaga uma mwĩhoko kũrĩ aikari aya atĩ mĩtangĩko yao nĩ yakinya mũthia amu rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkia tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ya Betty B ĩrĩa ĩkoretwo ĩkwamĩte kwa ihinda iraya. Tũgĩkinya July 1st project ĩno yanyu nĩ ĩgakorwo ĩbetwe at least 50% of the budget mwambĩrĩrie project ona tũtokĩte kahinda ka gĩthurano. Bau nĩ bega, nĩ mwakena nĩ ũgu. Gavana wa igũrũ augĩte atĩ ta thirikari ya kaunti nĩ megũkorwo makĩheana kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 9 harĩ bajeti ya mwaka ũyũ nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na aikari mamũkĩre maĩ. Kuma county government mwena witũ budget ya maĩ nĩ tũkũruta mirioni icio 9 ikinye mirioni 20 nĩgu thĩna ũyũ wa maĩ ũkorwo nĩ wathira, na rĩrĩa tũgacoka gũkũ nĩ ũndũ mbeca ici wĩkwĩrwo budget oro rĩu na igwambĩrĩria kũruta wĩra kuma July 1st. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũteti, atongoria arĩa mekumagarĩtie gavana wa igũrũ matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ James Kamau Mũrango na mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti David Mathenge maugĩte matigwĩtĩkĩra kũguoyohio na njĩra ya gũtũmĩrwo maabitha a borithi kumana na matua mao ma kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na kĩama kĩa UDA. Ndarĩ mũtũmĩre borithi kĩbao, ndacionire nyũmba gwakwa ina sura ĩmwe yarĩ nditũ mũno ta ũcũrũ wa mataneti. Acio merĩtwo moke na andũ acio matũmĩtwo moke nĩ ũndũ nĩ tũraria maũndũ ma Wanji. Ni nani ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, ni ndĩ o kuo naguo atũtĩrago. Onani mangira twina wake agituikana bau ba Ruto na kiama giake kia UDA akia Ngai Ngai amurathime tutigia guoya na turamera matugerie gutugwata umundi tondu megututwara kiruguya kana borithi iria ibakubi ba mangitutwara bau mutigutugира inyundi o kuu na muturetere ucuru. Gavana wa igũrũ nĩoete mweke ũkũhũrĩra ndebe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na kĩama kĩa UDA agĩũkĩra kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa augĩte gĩkoretwo gĩkĩhe mũingĩ mbeca. Tũramera kĩama kĩrĩa tũrathura mwaka ũyũ nĩ kĩama kĩa UDA. Njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, twĩna nganja president ũrĩa tũrathura? Twĩna nganja? Nĩigana moĩ president ũrĩa marathura? Nyonia ina njara. President ũrĩa mũrathura wa gatano mwaka ũyũ etagwo atĩa? Tabarĩra ĩno ya maĩ ya Betty B ĩgũkorwo ĩkĩheana maĩ kũrĩ mũingĩ wothe wa matũũra ma wadi ya Inoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.